muthenya ta wa umuthi reke ngoro ngithii na mbere na gutambura andu eri kana atatu na ndirakiona mugeni witu wa umuthi Kurung'a Igiri etagwo Frank Kanja ni akinyitie no mbere ndaya reke twambe tukorwo tukirikiriria na andu aria mathiite na mbere na gutwandikira MCA Njuki Kanyingi Mui Smart Betty Kive Zimmerman Kamau wa Kagunyo Nyandarua ni ngatho Daniel Murigi Ruai Joyce Msothi Kagatua Nyaga Joyce Scora W James David Irogo kama weekend irari chojo tune from Pretoria South Africa Ambitious Alice mwene na Ivasha ni ngatho Charity Jerry tuned Favored Elijah irari njega muno yanyu irari njega ndi mwena wa Nyanduma ni ngatho ni undu wa guthi na mbere na kunyitanira na ithui na ni undu wa gucaguraga na guikaranagia na ithui na riu reke tuthi thiini wa Kurung'a Igiri haria tuthiaga na mbere na kwihe mwihoko na nigetha ugakimenya mundu uria wonaga kana ukona ekuraihu muno ona kiambiriirie hau na ringi aingi aona mambirie thi wa hau uri na nigetha tukorwo tugikinyukithia ikinya riu ringi turathie na mbere na kwaraniria tugukorwo tukiaraniria na Frank Kanja na ni arakorwo akirwira giturwa kia governor county-ini ya Nyandarua no ne twende kumenya atiriri Kanja ari aumite kuno mbere direct tobe tukaithanie tumenye kuria aumire gutaria atia uhoro waku mweshimiwa kwega muno wangeci ni ngatho muno ni undu wa guka thank you ngatho kwanyu Nyandarua mwatukirie ki obvious indo iria citu tumukiritie waru uga karati iria ni waturehera waru andu na njira nä kurera haha ngacio ha rucini atikire na thina muthenya cio ngiri ugaturehera no nyende ugeithie mwiroreri kuitukira kamera ino namba imwe umwire ritwa riaku na umite ku wikaraga ku na niki wikaga. Thank you. Maritwa makwa ni Kanja wa Mucina na gwitu nyumite Kinangofu Nyandarua Muruaki. Kanja wa Mucina akoretwo riu agika biashara ciake cia consultancy gatagati-ini ka hindi ino itanajiria kuhuranira giturwa kia ungavana consultancy no mende kumenya na gikuyu ni kuga atia ni kubangirira ta maundu maria mahutania na kambuni guteithĩrĩria kambuni mibango ya gutwarithia kambuni guthondeka mibango kuma kianjiriria kambuni wajiria kambuni na ndui wajiria kambuni mundu ekaga atia mundu ekaga atia kumathondekera mawira mao na kumabangira mawira mao na kubanga wira andu aria winao matigakiria githimi gia gutuma kambuni yaku ikorwo no igwe ni tondu wa mbeca iria urahuthira nyingi na aruti a wira kana tondu urahuthira maundu maria mangi na riu no niguo Kurung'a Igiri tukoragwo tugithii na mbere na kwihe muhiko toria gukoretwo ngikwira na hino twende kumenya waciarirwo ku wi mwana wa kaigana na mumu wanyu na baba wanyu metagwo atia no kai magecinya njuria ndaguthokia kunene ndera wagecikia wageci atakomaka guka meme-ini thank you muno wageci ndaciarirwo kwandu etagwo Hamata thiini wa Kinangofu Muruaki na baba etagwo Mucina na maitũ etagwo Wambui na twari ciana 24 ndikwirie rukomaka kinyora onore hara mbere ya maki niki ciana 24 mutumia omwe kai wageciwe ureciria kugia ciana cigana ciana 24 agicigia kana agio yake ambia kurera ni ikuheo baba wanyu etagwo atia Ndikiende gukomakia muno okay baba itware tware na mami atatu no na umakire igitondu mwene ciana kenda uguo na kindu kiria kia magania muno kia muthuri ucio ni ati ciana icio erutaneirie athomithagia ciana 5 secondary hindi imwe na hindi iyo ogwikuritu no gwakorwo gwikuritu na ciana icio ciothe ni ciahotire guthoma tiga mundu wari mwigo ni gwithomera niguo na ungirora Kanja wa Mucina kinya maundu maria areka na maundu maria ekeire community na ngoro yake na indo ciake njuga ni cia muthuri ucio na maitu igereire mwathani agaire kurio niguo na koguo nikio tariu ango ni agenda imwe ya Nyandarua na iria njikite muno ni horo wa githomo tondu githomo ni kigatumire ngoro nginyite hau nginyite na nikio onaga ni thomithitie ciana nyingi ingona mundu ndarehota gathomithiria ciana cia university na ria uta mawira mutumia utari na kigiro ukona ciana ciake ni iramutumira kindu na kiro nyumba ya ihiga ukona ndoya ciana ringi goka ikaruta wira nacio ngahitwara thukuru nigetha igatuika mundu uguteithia community na tondu ni tugukinya hau ri na hindi yo wari kamwana kanini ri
no twende kumenya muturire waku ahana gatia wathire cukuru ku ugicoka ugithi secondary ku na waririrwo na njire hana atia. Okay. Dare gwitu wa geci nie ndathire thukuru gwetagwo Rugongo primary school na muturire witu ri nie ndareretwo no horo wa kurithia na ndaregete uthi cukuru na tiga no mwanyi gatithie rimwe rucini rimwe ona ndia na shati ndathia gumikea na kure rugiri-ini ri ndio na bata wa cukuru waiguaga ndurenda cukuru ni ndathia go mundu athia cukuru gwika atia na mwathani akindathima ndathi cukuru ngithoma class 1 na 2 ngirogio class 3 ngithie class 4 ukirogio niki nikuhiga maundu mara ndathomaga mothe ndathomaga ngeka kinya ma class ma kirathi kiu kihau mbere koguo ngirogio kirathi kimwe ngithie kingi. Thank you ngicoka ndarikia cukuru ya primary ni ndacokire ngithie Thika High School kuma Thika High School ngicoka ngithie kundu gwitagwo Kwale High School kuma Kwale High School nigo ndokire Nairobi University na kuma Nairobi University ngikianjiria wira na thirikari makihe wira wa DO ngicenjia ngiuga ndikwenda utanakinya hau bwana Kajari no jende kumenya atiriri utanarikia cukuru hindi no we form 4 we mwanake we iraga hindi yo gutia hana gatari ati mundu ni arerwo ni egutwika kienga ni egutwika ki kana uyu ngi ni egutwika ki thiini wa hakiri ciaku niki weciragia hindi ndanjiririe kunyita ndaingira cukuru ndanjiria kugukirwo ngoro-ini yakwa ri ni ndonire ni ngenda gucenjia maica maitu uria tuturite njikare maica mega na ndamenyire maica mega no mekwo no horo wa githomo ngicoka ngigia na my brother ungi wathie university wari motivating muno na my brother ciacengi mathomete magatwika arimu koguo he kaundu mundu anjire kuona kiria ekwenda no ndenda nanie guikara maica mega ukira na hau mbere gwitu no njuge Ngai na turathimite hindi yo tene twaikaraga nyumba o itari cia kirathi kia iguru muno ihinda riu no Ngai na teithitie baba tondu ni agurite matatu na niwe atutwaraga cukuru ni wenda ugurikio coke the matatu-ini yari fani ya gutwaro tondu nani tondu ni ndanoga ni cukuru ri rimwe ndauga ndirario ni ndangara ya guthie no rimwe ndaigua Ngai ni rumi rucini ngokira ona hindi ona nguthi tanywete cai agoro kilo tukura ndiamenyete ni roka ugakena muno ni ndu wa gutwaro cukuru tondenda gutwaro hindi ukirikia riu ukirikia form 4 weciragia niki urenda gwika ngirikia form 4 ri ne ndeciragia uhoro wa kwenda gutwika mwarimu makiria na gutwika mwarimu ni tondu ndenda guthomithia ciana iciohege na ithie na mbere toria ngoro yakwa iguaga ingienda gukorwo ngiteithia andu no ni form ni hindi ndi form 4 gatati ni ka form 4 di secondary na gukianda no ngirikia form 4 ni ndari na maundu ma ndendaga undu ungiteithia muingi no karia yakwa ndendaga ithie udagitari ithie warimu maundu maria mothe mangihutania no horo ndiriteithagia andu magakorwo maundu mao ni magira ukira uria marari na hau mbere ukirikia ngirikia ndarikia ngithie ndi form 6 ni ndathomire na Ngai ni ndathimite ni anjiguagira tha muno na tha ciake no ngithura karia yakwa arimu ni maregire makirega niki mendaga thie ndwike roya so riu ngitwa wabici makinjarithia na ni tondu by the way wagecindurete muhonoki koguo ndonaga taroya tari uhoro wa guthie kuya indo cia andu na gucirira andu macia maria na kuhenania na ndaigua tohoro tote gutorana na ngoro yakwa koguo ngirega ngihuria mawira mara ndeciragia no makorwo makindeithia uhoro wa gukinyanira na muingi na yokaga uhoro wa administration na horo wa teaching icio nicio ndaihurite uga rukora wi muhonoku no uturitio honokio miaka yothe kwa honokire ri 1980 niki getumirie honoke kuiguro thani mwathani tondu ngwiciria korwo ni maundu maria mangi marahanda maundu maria mangi I was a very charming boy so koguo niguo ri boys iria ngicuragia tucukuru no ngwiciria ngoro yakwa ndareretwo ni mami thiini wa witikio na koguo kwi maundu mamwe yakoragwo ikigucirio nimo na itangihotire kwehera undu-ini ucio koguo ni undu uturite ngoro-ini yakwa na nikio na riu wangiciwonire ndathi kwa county itu ya Nyandarua ngiri sign ngafuta wira miaka iri ngakorwo itari wira
tondu uhoro wa wici na kindu gitagirire ndingihota kunyitanira nakio kuri kundu kwaiyitwo Nyandarua kå gwitå na gå gwitå tu Nyandarua urakena kaunti ciothe urore mathabu uria makoretwo nä ici uriku wacungiriirie gukorwo ugitiga wira nä ici uriku wacungiriirie gukorwo ugitiga wira undu umwe ni ango ni ta indo iria irakwo ukona kindu kirakwo na bei maita meri handu ha bei ria yagirire ukonaga indo imwe ni ciarihirwo mwaka uyu na tondu gutire mibango miega ukona kuri andu angi megucoka merihe ningi mwaka ungi ucoka ukona andu aingi aria mekuo thiini wa county aria nene nio maraka mabarabara nio marehaira indo cia county na andu aria nyinyi kuria megutura ona wikia kura na mathinikaga na tugukorwo tukeriria kuri andu mararigwo ni wira uriku watigire hihi tondu matirari kuri angi matoi wira uriku warutaga reke tuthii thiini wa uruti wa kwira wambiririe kuruta wira uriku na wambiririe kambuni iriku okay ndanjiririe wira ministry ya githomo kiruta mieri 7 gicoka ngiuma mieri 7 thutha mieri 7 the personnel officer kuma mieri 7 gicoka ngika diploma thiini wa UK ya personnel management ngiuma hau thutha mieri 7 ngithie kundu gugwitwo Kenya Power ogatati-ini kau ndarikirie ngithie Kenya Power ndathie Kenya Power gicoka ngiruta kuwira miaka 14 ngithie ngiambata kinya giturwa kia human resource manager na gicoka ningi ngiririria undu ungi ngenda kuma thie ngatuike regional manager nigetha hote guteithia andu kiongo giakwa kihura guteithia andu meciria makwa uguo niguo ngoro yakwa ikoragwo ihana kwendera gutambiria andu agwitu thitima na kumateithia undu uria ingihota gwika nigetha nyone uria mangiteithika na koguo tondari region iyo ningihotire kumateithia maundu maria ndonaga makendekana gicoka ngiuma Kenya Power ngithie kuruta wira na police consultants adwa police consultants na integrated IDC development integrated development consultants IDC marutaga wira na marutaga muno na wira na European Union na naja kugina andu mena experience ya iguru muno na ngigia na ihinda ria kuruta wira nao miaka tairi miaka iri igithira ngigwa ni ndenda gucoka cukuru tondu Kenya Power wira wakoragwo wi muingi muno ndanjiria kwenda guthie cukuru ikatigithwo gatati-ini masters ngiciria rekengia na hinda handu ingihuruka kidogo tondu consultancy ango ni wira umwiritwo ukurika hindi no maka urute muthenya no tuku koguo ngi apply wira kuria kwa National Cereals and Produce Board na ni parastato oigi ota Kenya Power ikoragwo ina ikirora horo wa irio bururi wothe mugima na kuiga kigena kia irio na kuo ngicoka ngioyo ngithie ngihead human resource management na ngikara kuo na kundu kou guothe kwina impact ya ndatigaga ona Kenya Power ona gukungi tutau cirio ndakorio magitani 1 billion thutha wa miaka 4 twitani 5 billion ni ndirona mbica ciaku haria hihi no ukorwo kiririkana kuri mbica yakorwo yahituka no ukorwo gitwira haha ni hawari na nikiwekaga thank you haria twina mundu gwitwo Alfred Mutua na Alfred Mutua iyo ni IBC ngineana indo ciakwa Alfred Mutua ndiathi na kiama kia maendeleo chap na ni muthuri nyendete muno na ngoro yakwa na mundu urendekana muno kinyo ona gugu kianda ni tondu ngoro yake ni ya guteithia andu na kurutira andu wira noguo nacio ni atongoria aria turenda wa keri ni mundu umwe uria uraunga Uhuru Muigai wa Kenyatta mbaru ni tondu wa kuona utongoria mwega thiini wake niguo ni ngatho na ndirathi na mbere na kwira andu aria marerorera twina Frank Kanja na araruirira giturwa kia governor county-ini ya Nyandarua na hihi ungikorwo no tukorwo tukiamukira thimu ungikorwo na thimu kana kiuria o giothe ungenda gukorwo kimuria no ukorwo gituhurira thimu kuhitukira namba iyo i maguru-ini ma TV yaku na nigetha ukorwo ukimuria kiuria na ni egukorwo agicokererie tugithie na mbere na ndereti ya umuthi tugukorwo gwa kahinda kanini tugukorwo tukiamukira thimu tuthie thiini wa uruti waku ugikorwo wi human resource gicoka ndakinya gicoka county ya Nyandarua ni makoretwo makigeria kuhe wira hinda inene no ndaiguaga mawira macio no mahe andu angi tondu naguo wira uria ndakiri wari munene ona mbeca maheanaga ciarĩ nini no tondu wa kwenda county itu ya Nyandarua ngeci ngitikira kuma wira wakwa ngithie ngioya mushahara thi wa 130
nigetha uthi kwa nigetha thie gwitu mucii na ngituika mwandiki munene wa county kana county secretary ngikora tondu Ngai na ndathimite na guthondeka system ngiciria ngithondeka system ri na niguo ragiria ona county iri ingi na mbere ri ona guku kwanyu wa Ngeci kaundu karia gothe gathiaga gathaka muno guku ni tondu akoragwo na kambango ta guku ni nyonaga ugiuka guku kena andu mekaga kaundu kana na guti mundu wira uria gwika kungiaga mibango iyo ri ugikorwo ni woroka guku kwikira maundu mamwe ukona ni gutukanirwo riu koguo gutukanirio kuu ni gukorwo tugikuru tondu gutari na mbango wa Ngeci mundu ona ngeia wa muria kiuria ekuga ni ndioi no haikorwo hena mundu wandikitwo ekurio na githe ndui handikitwo na ni twitaga policies mundu ni ekwirwo ni woi no hatari ono ngimutwara igoti-ini ekuga gutieri na jaji oragia policies ciakorwo ihana atia ni koguo ngiciria thii thondekere county itu policies ngithie ngithondeka mieri 6 wa Ngeci kinya ngikoma mpisha niki ni tondu wa fatigue na kunoga ndathi ndagitari meciria tari ngoro no marora ngoro yakwa ni njega yothe magicoka makinjuria uria ndireka makimenya na niguo thutha hinda ini manjirura ngukorwo ngika ugicenjia to ndathia wira thaa 2 ngaumaga thaa 3 cia utuku ngathi ngaikara thi ngathondeka system kinya thaa 9 cia utuku ngakoma ngokira thaa 2 ni thiete wira riu kwa cia ngucia fitiyo githieriete uguo ndathondeka system cia county cia Nyandarua ikianjiriria kuthondeka Nyandarua irugame na irungare na wandu aria mamenyerete kuhanya indo cia muingi makiona uyu mundu aikara guku ni wakorwo kwina thina muingi muno tondu maundu mamwe matingikika na gukigia na haranio nene muno tondu ni ndarutanirie maundu maingi muno maria matagirire na ndiendaga ona haro ndendaga kumathondekera ni tondu wa ihinda riguka maundu maria mathukite maikaro mathuku tuthondeke ihinda riguka maundu macio nimo magire thina tondu andu riu manyire ni manjiria kuhinyiririo guo nigo manjiire kuga ihi riu mundu no eherire kundu guku na riu hinda meciria guo maria ri mati no ndo wakutuma manginyingata to guti mahitia mendaga kunjeheria giti-ini gia county secretary kira ndirahota guthondeka maundu macio mahe giti kingi na gikorwo kina mbeca nyingi 50,000 iguru nigetha ngire thie njikare na hau guthii na mbere na kurio na ni wa Ngeci ngimenya ni ndigataranirio na andu aya na nigucokeria Ngai ngatho ucio watumire njuge ndige wira miaka 2 na ndige mbeca icio tondu county ya Nyandarua haria aruma haria hothe ndaruma kuma Ndaragwa orokarau ingeingira uguo to ni mamenyire ngima na radio ni kwanirirwo ni moi ati Kanja wa mucina angenengerwo kilo ngima ya Nyandarua igukinya 1 kilo itari ndute na riu reke nitukorwo tukigira thiini wa gukorwo ugirwirira giturwo kia ungavana ni kwanirira wanirire ni ugutiga wira wamerire ni ugutiga wira ni ndatigire wira watiga wira wathire ku ndatiga wira ndacokire o guku Nairobi ngika maundu mamwe makoma ngwejire ma mibango ya makambuni no horo wa guthomithania training na hindi yo ningi ngigia na ngoro ya kuga ni ngwanjiria gucoka Nyandarua niki giatumire uge ni ugucoka gutuika governor wa Nyandarua gwiciria undu ucio ni kumana kwi Ngai tondu ngoro yakwa ingiendire guthii undu muhuthu ta gwitu taru MP tondu he maundu maria njikite thiini wa Kinangofu ono muthi uyu ngoro-ini cia andu tau kuma hindi no ya campaign ya governor ndikite Kinangofu muno tondu mena maundu maria othe moi kuma atumia ciana andu ni moi maundu maria Kanja wa mucina angikira andu na ngoro imwe na ngoro njega na kungiari uhuthu muno mbia cingihuthikirie nyinyi muno no county ya Nyandarua ni nene no ngigwa murigo munene na kigo kiria kiahotaga ni giki thiini wa ibuku ria Ngai ati ungirea gwika wega ui ni wega ni mehia na riu ri ngirora ngiuga atiriri ingikarugama mbere ya Ngai njirwo ni Ngai wathire Nyandarua ukiona andu aria mahinyiririo ukiona andu mara guthomithia ciana na kwina mbeca ingiteithia andu guthomithia ciana waregire gucoka kuo niki nigetha uthio gateithie county yo no teithia andu akwa ni ngatho reke tukorwo tukioya thimu ndiraigwa andu ni marenda kwaraniria nawe reke tuwe thimu imwe kana igiri hello mwega Ngeci ni kwega muno ngura kuhana atia tire na rugo kumena athika githiria mweciria hau ndagithika muno ngiria kangumuragia tire tondu akigwa ni mwirutiri muno aru tuga county ya Nyandarua ri kwimba ngithiri ngiskoragwo na taranda uguo no ni ciehithite guka na korwo matikoragwo na wa kumateithia niguo
egi mundu ni muini komedia na maundu maingi tarada nyingi koragwo cihithite thiini wa mbeũ njĩthĩ no mundu ucio agakorwo ndarĩ na ũhoti nĩguo ekumateithia atia hihi mbeũ njĩthĩ ya Nyandarua ĩrĩa ĩrenda kwonjorithia taranda yao no matirĩ na ũhoti nĩguo mbura nĩ egũkorwo agĩcokia kĩũria kĩu no tindie thayũ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia no nyende wambe ũkorwo ũgĩcokia kĩũria kĩu tũtikwamba kuoya ĩngĩ nĩgetha wambe ũthiĩ na mbere na rũgano ndĩrenda tũtigĩtie ndagĩka nini mbeũ njĩthĩ mbeũ njĩthĩ no ngura nĩ ngura thank you so much my brother hari mbeũ njĩthĩ wa mbere ndĩmoire mwanake wa mĩaka 30 nĩwe deputy governor wa kerĩ njugĩte nuthu ya cabinet yakwa ĩgũkorwo na mbeũ njĩthĩ nĩgetha ndĩmatrain na mahote gũteithia county wa gatatũ nĩ ndĩithĩtie mbeũ njĩthĩ kũmathondekera economic empowerment groups ngamabandi na mbia ciakwa ngurubu ĩmwe ĩna hau haitũ na ndamakorete amwe marĩa rĩu mena milioni 1.2 na mena mũndũ ng'ombe iria cia gũkama nĩkĩ mareka nĩ kũhorania mbeca ngamonia formula me kũhorania ngacoka ningĩ he andũ hetagwo engineer ndamanjithĩrĩirie ũguo 0 na rĩu mahota kwĩgũrĩra kinya nduthi kenda na rĩu harĩ andũ hangĩ magumu twanjĩrĩirie o kaũndũ ka mũthemba ũcio no mũthĩ nĩ mahotete kwĩgũrĩra macini yao kinya gwaka kaburo na nĩ mahotete kwĩgũrĩra buroti kũbanga mĩbango ya andũ mbeũ njĩthĩ makahota gwĩcokanĩrĩria makaheo kĩndũ kĩnini makahota gwĩkũria thĩinĩ wa andũ ta ini na talents nĩ ndĩrathondeka cultural center o sub county na tũmathondekere ũndũ marĩcindanaga gĩ sub counties na andũ acio tũgacoka tũgathondeka a cultural night ya Nyandarua tũgeta andũ athũngũ tũgeta awangeci tũgeta andũ arĩa angĩ makahota kwanjĩrĩria kwĩonagĩra ona no mamete na kũndũ kũmwe ona kũndũ gũkũ makanjĩrĩria kũmapik nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ mangĩ mamwe kana marĩa mangĩ nĩ tũcoka tũgĩthondeka studio igĩrĩ na tũcoke subside studio iria ingĩ nĩgetha tũmateithie ũhoro ũrĩa mangĩambatĩria na wa mũico barabara ciothe cia Nyandarua nĩ ndĩramathondekera kambuni ithatũ imwe ya atumia imwe ya athuri na imwe ya mbeũ njĩthĩ na kambuni icio nĩcio cirĩakaga barabara mũigana wa nuthu ya Nyandarua milioni 600 ũtanakinya hau arĩmi a Nyandarua macokaga gũtemanga waru na mboga kwĩ ng'ombe nĩ ũndũ wa gũkwaga thoko ũgũkorwo gĩka atĩa nĩ ũndũ wa irio icio thank you hena maũndũ merĩ ndĩrarora wa gĩcigo witũ wa mbere twenda gwĩkĩra watho nĩgetha waru ikendagio kiro iria ciagĩrĩire na ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha matikahinyĩrĩke wa kerĩ hena kĩndũ ta kabici na kĩndũ ta karati na indo icio ciũraga na ciathiĩ tondũ wa kũingĩha imwe ikanjĩrĩria kũgũrwo ta kĩndũ gĩtarĩ ho nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩthingata kĩganda gĩa gũthĩa karati na mboga ikapakwo ikendagio guo nĩ ndĩrenda kũrora ningĩ ũndũ ũngĩ wĩkagwo ta ndikane Jeremani ũhoro wa waru ici ithondekagwo mũtu wa waru igatuo mũtu na no ũcoke ũthiĩ ũruge kĩwaru ũrĩa irugagwo kĩndũ ta mashed potatoes handũ ha gũthiĩ gũtinda ũgĩthitha waru na no tuoneka no twendie thoko cia nanja nĩgetha mbia citũ iria maragũra igakoragwo nĩ ciganĩrĩire mũigana ũkũmateithia thĩna ũrĩa mũnene wĩ Nyandarua nĩ ũrĩkũ thĩna ũrĩa mũnene wĩ Nyandarua makĩria ihinda rĩrĩ kwĩ thĩna wa maĩ especially maũndũ kũndũ kũnyitĩte ndaragwa na mĩena yothe no wathi kũrĩa kũngĩ guothe ũkona kwĩna thĩna maĩ nĩ mathiĩte mang'arĩte na manyihĩte na maĩ nĩ ũtũũro tondũ ũngĩhota kũmahe maĩ nĩ mekũhota kũnyua maĩ nĩ mekũhota ona kũrĩma na maĩ na andũ acio mena ũtonga mũnene nĩgetha kinyonere kwĩna kĩa ngasi makahota gũkorwo nĩ mareteithia wa kerĩ nĩ communication nĩ tondũ ona bara nĩ ithondekange ndingiuga rĩu bara ti ithondekange no still nĩ ũrona bara kũndũ kũmwe itirĩ cirakorwo ithondeketwo nĩ ĩrĩa kũrĩka nĩgetha makahota kumĩria indo ciao na njĩra njega wa gatatũ nĩ tondũ wa kweherania kuma county itũ inyithanio county icio ingĩ nĩ tondũ gũthondeka network na barabara njega especially cia rami barabara ciganona o sub county nĩgetha na andũ magathiĩ makĩendia indo ciao na ihenya igakinya na ihenya na tũhingũre thoko nĩ tondũ andũ arĩa angĩ marauma na kũrĩa nja wa gatatũ iria rĩao nĩ rĩgũragwo na bei ya thĩ mũno na igakorwo rĩngĩ rĩkĩũra koguo ũhoro ũngĩ nĩ ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa kĩganda nĩgetha gĩkorwo gĩgĩteithia arĩmi aitũ iria rĩao ũrĩa rĩkwendio na wa gatatũ ũhoro wa gũthomithia arĩmi aitũ nĩgetha makorwo makĩruta wĩra na njĩra njega na wa mũico wa geci nao andũ macoke magerie gũtiga kũruta wĩra wa moko mũno makorwo makĩnyita macini kũmateithia na nĩkĩo tũrauga thirikari yakwa tũkiuga tũkwenda kũmagũrĩra itinga tũgĩkinya matatũ o wodi ya kũrĩmagĩra andũ free magekĩrwo maguta
nigetha andu mahote kuruta mabato nyingi ikumateithia na teithia family ciao. Na hihi kuri kundu Nyandarua gutari nginya barabara, hihi ni maundu maria hihi magaire gukorwo magikwo kundu ta ukiingira waingira gwaku na kuria Jeffi ugithina kuu Jeffi nginya ciana cia kuu citiui rami, hihi kuringana nawe ri ni maundu mariku mambere ukwambiriria? Undu gatagati-ini ka maundu macio ri he horo wa githomo ni twenda kwanjiria colleges nigetha college ciana ithomaga ngiri 70 guku igakorwo ni guthomera college kuria ngina ngiri 30 na twacihe kiru gigwitwo bursary na nigetha icoke nyithanio state campus na university ya tukorwo tugithondeka thiini wa Nyandarua. Wa keri wagicitwo korwo tugiaka kilomita 2 cia rami o mwaka miaka 5 o wodi, koguo icio ni kilomita 50 miaka 5 no ndirauga icio tondu wangicika bakwirira andu kindu kinini ukuhingia ukira kwira maundu manene utakahingia. Ngoro-ini yakwa ndireciria ndaingira ndiathie guikara thi ni nguthie gwetha uhoro wa donors tungihota gwika maita meri moguo mwaka o miaka igithiaga uguo. Wangicitwo tuongereire rami nini na ikinya rimwe rĩanjagĩrĩria kuma guthie China tugucenjia Nyandarua ihana ta kundu kuria kungi. So kirira kuri kwari na haro ya Nyahururu gukorwo i Laikipia, Nyahururu yagire gukorwo Nyandarua kana Laikipia, na haro icio ni ciathire nawe kuringana nawe kwagire gukorwo kuhana atia? Riu ri iyo wangeci thiini wa manifesto yakwa ni kindu kimwe ki hau. Laikipia ni our brothers na ithuĩ twĩ brothers a Nyandarua, no haki ya andu reke inengerwo uria yagĩrĩire. Ungirora Nyandarua bia nyingi, Nyandarua ndiri na tauni ingi. Laikipia ina Laikipia tauni nene muno. Nyandarua ndiri na tauni kangi kangihota kumihe igoti kana kamota kumirugamirira kindu kiega. No Laikipia wa mirorari nene mwena munene yari thiini wa Nyandarua. No hindi no ya mundu gitwa the late brother mundu GG na political alignment na President Moi agithie ogutahwo ikira muhaka wikirwo hana. Ungienda kumenya ri shukuru ya Nyahururu ri ina kuria mbere ya tauni Nyahururu boys kana Nyahururu boys thiini na ni ya Nyandarua. Koguo no urigo kana ni kuyoyetwo igathie kabrako igaikio na hau ukona indo ingi cie kuu thiini ri ciari thiini wa Nyandarua kinya wabici ma Nyandarua. DC a Nyandarua maturaga Nyahururu. Riu undu uria wiho ni atiriri, undu uria wiho point yakwa ya bena ndimiandikite tutiri na haranio tondu ni brothers no haki itu no nginya tunengerwo mihaka iyo no mihaka irorwo. Na IBC yugite ati ungikorwo mwina cultural attachment no petition IBC. Undu wakwa bene ko petition IBC kwandikira munene wa bururi ni tukwenda guikarwo thi ateithiririe tuikare thi na nyandikire governor wa Laikipia nigetha metikire tuikare thi twariririe muhaka ya Nyahururu ona ngoro iguthie iganitio na njira igutigwo Laikipia ni rateithika na Nyandarua ni rateithika na Nyandarua iyo haki yayo. Kwaga uguo gukorwo nyethete among the smartest lawyers na ni twikire cira wa kwaririria undu ucio na no nginyagia Nyandarua iyo haki yayo. Iyo ni namba imwe priority ya maundu maria gukorwo ngika matari maharo na njira ya kihoto na no nginyagia tumitindike na njira iyo. No riu thina uria uri hota riu thina uria thirikari iyo irariho uria urariho ndanaria tondu nake indo ciake cirio thiini wa Nyahururu. Koguo ndai na thina munene. Ndakiri na thina atia ni wa Nyandarua. Nduki nake indo ciake nake investment yake nene irio ku thiini wa Laikipia. Koguo riu ndai na thina we ari na miena iri. No tondu ronire ona mundu mura huria ungavana ona riu augire acuranagia kurugama na Ikuru kana kurugama Nyandarua. Oria turauga ona umuthi angithiuka Nyandarua meciria make tondu mundu wake wina Ikuru ariciragia horo wa Ikuru. No nyende kumenya thikũ ciaku igana rimwe ni maundu mariku gukorwo hingiirie andu a Nyandarua? Okay. Thikũ ciakwa igana rimwe wa mbere ni tukorwo twathondeka system iria ciagirio gukorwo igikinyanira ndige ni ciakinyanira. Wa keri ni gukorwo ndaregisteria atumia youth na athuri kambuni ithatu per ward. Icio ni kambuni 75 nigetha twanjirie mateithike uhoro wa kama barabara. Wa gatatu ni tugukorwo tugithondeka system ya kungania via cia igoti nigetha itige guingira mihuko ya andu
tondu riu turoya mbia kuma kuri andu tukamahinyiriria kuruta na handu wa kumateithia na mbeca icio nigetha tumathondekere service ciao nigetha cikare wega na mataũni mao wega ukonaga nacio itirahota guthii wega tondu gutire na system njega ya gukinyaniria indo icio ni irakorwo ikinyitwo uria ciagirire. Wa gatatu ni gukorwo ndandikithia ciana 96 iturite irutite wira ihinyiriirio na ikarega kuheo mawira thiini wa Nyandarua ci casuals na andu no marandikwo magakorwo thikũ icio makoretwo me thiini wa payroll yoguo. Wa gatano ni tugukorwo tweka audit ya mathabu mothe ma Nyandarua nigetha tumenye haria turugamite na kuria tukurora na twire andu aitu tugukorwo turorete na njira iriku. Wa kana ni gukorwo ndamba ndathiururuka kuri Nyandarua yothe nigetha o itura rikorwo twaraniria nario nigetha amenye ni mabataro mariku menamo ndina maria twenda kumekira no ndiana nao matwire atiriri governor tutirenda handu au twanjiria no twenda priority itu ne yano neno nigetha onao makenere thirikari na maigue me undu umwe. Wa kana ni tukorwo tugithondeka kindu gitwa monitoring groups nigetha wira wothe urirutagwo ni urikoragwo wina andu maraurora nigetha maundu maria makoretwo magithii uru makorwo ni maraherenirio. Ni ngatho muno. Na hihi ke thina uria munene muno thiini wa bururi wa Kenya na to Nyandarua ni mbeu njithi na wagi wa mawira na nurakigua mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta no areranira mawira. Kihonia kia mawira thiini wa mbeu njithi ni kiriku? Kihonia kia mawira thiini wa mbeu njithi wa mbere ni gukiriate self employment kana wira wa mundu agikorwo akirutira mwenyewe tondu mawira mothe matikahota gukorwo makiandikanwo me mothe. Wa keri ni gwikira iganda iguteithia andu nigetha tukorwo tutige twanjirie guthii horo wa gukorwo na iganda ciuko twina andu turahe wira na niguo turauga ngonta gwitu tugithondeka iganda iria twenda kurorera. Wa gatatu nikio turauga tukwenda kumathondekera mawira mao mbia iria mahota kwirutiria ni mekuhota gwika business ciao makiambatira. Wa gatatu mbeu njithi niguo ndirauga ta mwanake wakwa deputy wa miaka 30 ndina commitment wa ngecina ni ukona ati 5% ndienda guthondeka mbeu njithi train na andu mekuruta wira na mateithie andu tondu ariri wa ngeci ona miaka ino ta andu hindi makurire miaka mathie miaka 55 60 agundu wagĩa na indo tu ukugĩa na indo utiga ni mundu ukwendekana tondu wa experience athi uguo ri thirikari yakwa ndigukorwo na andu makoretwo maikarite makorwo marite indo na matirahe andu kanya ga kwiyaka nigetha twake bururi na macoke ona makorwo makithondeka. No nyende tukorwo tukiaririria na kengwire wa mwisho wa ngecitagenda gutiga o mwaka ciana cia Nyandarua ni ndiraga ciana 75 cia diploma na degree o mwaka ngaciandika mwaka mugima nigetha ngacihe experience na ngacihe exposure nigetha makirikia miaka iyo mundu training yake agone ya gukata ta media kana kuria kungi agakorwo na exposure ati akiuma guo ni aramukirwo na ihenya na Nyandarua tukorwo tugiteithia andu ingi kuoneka mawira. No nyende tukorwo tukiririria ndeto iria ciandikitwo thiini wa gatheti-ini citu tondu ukiri ukuna wi mutongoria kuringana na uthuthuria wikitwo ni kambuni Igiri Infotrack na Ipsos. Kuringana nawe uhoro ucio urawona atia? Ndira kuga nyamu cio nikoragwo cie ikuhiriirie uma tiga andu aria maragicindwo maugaga ti uma no aria maracinda makauga ni uma no ngirora icio cieri urora iroka githurano giki ni gikuhaniriirie muno na andu matikehenie uhoro wa mani ucio no ungenda kurora advantage iria riho ni ati hena undecided vote aria matatuite itua na aria matatuite itua ri aiko matiri maratua uria gutuikaga maita maingi ni mathiaga uguo ukona ringi ni marini kuri mundu uria urari kuo tondu mundu ucio giko ni mwega ri ni magithiete out aria marathurire uthamaki u ni marugite na makauga meguthi opposition no angi ni marathuthuria ni makona ona opposition tutiigwa matukenetie muno ona riu ni makinya makauga is a better devil you know ukira muraika utoi koguo acio mata ukaveva mundu uria wiho. Wa keri ungirora cieri no wone Uhuru Muigai wa Kenyatta ena advantage tondu cieri ni iraheana kindu kina iguru na ni ndiramenya ngoro-ini yakwa riko twera andu maumire na ihenya tene muno maumira na njira njega ni magacindana no uria ugacindana margin nene muno no ni agacinda
ndironeka githira ni tugathira no aha tondu aya aya 5% undecided ono muthio kingeikio matigikorwo me undecided to no nginyagia magikiria mundu na megukiria Uhuru kana maikirie Raila koguo no nginyagia mundu umwe akorwo neka atia ni awin na igwo ndauga atiriri aya ni tondu wa uria maikaraga mathiaga ihinda rinene magite kinya hau maikagirio munene urari kuo makauga na kaba aya tuwi hanini tondu aya tutio turamamini muno niguo na riu ndirenda uge kiugo kia mwisho tondu ndirona mathaa maitu ni mathira waririe muikari wa Nyandarua na Mukenya tondu twerekeire githurano. Thank you. Wambere njuge njaririe muikari wa Nyandarua njuge o haria muri ngoro ya Kanja na meciria make ni guteithia uturo wa atumia yuthi tume haria tuturite tuhinyirikiire nigetha mundu wothe keki ya Nyandarua ikorwe kigayo na mundu uria wina wendi mwega wa kugaya keki yo ni Kanja wa mucina na deputy wake ugwitwo Kimone na especially kuri mbeu njithi njoke njuge mweka uguo mweri wenana mukorwo mwituteithia gucenjia Nyandarua na no tucenjirie na kura yanyu tugithie githurano andu aria turacindana nao guothe Nyandarua ndirenda kwariria kinya supporters yakwa mureke gukorwo kwina thayu na andu aria mara supporta na matara support ona mwarega kuiguithania mukaraniria ta brothers na sisters na githurano gikiarika mutikarwe ni tondu wa teti kirike munyuanire gacai na tukene tunongeria kugia na mundu wa gucindana na rongi wa gucindwo andu magioka kwaria kinya iwiki citigarite igere ndenda kwaria supporters yakwa please mutikarega kugiriria mundu ona omwe reke muthikirie cera ciake anga mutigucienda ni ukaraga kumuthura ni ugathura no tutikagie na ngahiha kana undu ugutuma ukorwo gutagiriire na bururi we wothe reke twitikire Ngai atuteithie tuikie kura na njira ya thayu twirutire guikia kura to tungirutira guikia kura ni tukuheana determination ya kuria gukorwo gwithio na twehererie ngahiha na especially andu a opposition ara magigwa ruthiomiro kana ara makinyagirio tondu no maiguaga no mathikagiriria ino Kenya ni nene gukira mundu wothe ni nene gukira Kanja ni nene gukira our president Uhuru ni nene gukira Raila reke tumenye mundu athingate thayu wa bururi uyu na gutire mwana utari ruo gutire mutumia utaigwa ruo rwa mwana koguo mwana wa kosti angekua kana mujaruo kana mugikuyu mutumia no uri omwe na ruo rwa mwana ni rumwe koguo tuthingate thayu nigetha tuike githurano na njira njega na turikie na njira igwete ni ngatho muno bwana Kanja ni undu wa guka na twakwerithiria uhotani na meririria magoro yaku Ngai aromahingia na ni ngatho. Thank you tukirenge ngimucokerie ngatho wa Geci njuge wa mbere ni tondu ni ngenete ni tondu wa station ino ni tondu maita maingi maundu maria mwaragia ni ngorto nginyitanira na andu aingi uguo na undu uria mukoragwo mukiaria ngoro yanyu na meciria manyu mena wendi wa iguru muno wa kwenda bururi uyu wagirire na no tuhoye Ngai angirathima ona kiungano giki na rathime aria marutaga wira guku wega wa Ngai ukorwo hamwe na inywe na tuhoere thayu wa bururi. Ni ngatho muno oro ringi Ngai akurathime na ugeithie andu a Nyandarua kuu ni mucii na umere magithurane na thayu no thie na mbere na kuhunjia thayu ni ngatho nawe mwiroreri tugacokia ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na turauga uhoro wa thayu o uguo waigua bwana Kanja kwira gutire mutumia ungienda mwana wake akue na o uguo tangienda wakue ekwo ri ndugeke uri ungi na Ngai tuthii na mbere na guturia maru tondu no tukorwo twina wendi no Ngai niwe uri na kiugo kia mwisho ni ngatho ndugathii haraya no reke twambe tuhiuke ndunyu-ini tucokererie thiini wa miikaranirie miega.